Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Atomo 3 kamuhari ga 11 nginya ka 26. Na rĩrĩ mũndũ ũcio oĩgiritanĩtie na Petero na Johana hau gĩthaku-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩa Solomoni, andũ magĩteng'era kũrĩ o magegete. Rĩrĩa Petero onire andũ acio akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Isiraeli, mũgegetio nĩ ũndũ ũyũ nĩkĩ? Mũratũrora ũguo tarĩ hinya witũ kana ũthingu witũ watũma mũndũ ũyũ etware nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, owe Ngai wa maithe maitũ-rĩ, nĩagocithia Jesũ ndungata yake, ũrĩa inyuĩ mwaneanire na mũkĩmũkaana mbere ya Pilato, rĩrĩa Pilato atuĩte atĩ nĩekũmũrekia. Inyuĩ mwakanire ũrĩa mũthingu na mũtheru, mũkiuga muohorerwo mũragani. Mũkĩũraga mũheani wa muoyo, ũrĩa Ngai acokire akĩriũkia kuma kũrĩ akuũ. Na ithuĩ tũrĩ aira a ũhoro ũcio, tondũ wa gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩu rĩa Jesũ, nĩrĩo rĩatũma mũndũ ũyũ mũrona na mũĩ agĩe na hinya. Naguo wĩtĩkio ũcio umanĩte na Jesũ, nĩguo wahe mũndũ ũyũ hinya na mwĩrĩ mũkĩonaga. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, nĩnjũĩ atĩ inyuĩ na athani anyu mwekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo, no Ngai nĩahingirie ũrĩa oigĩte mbere ya tũnua twa anabii othe, atĩ no mũhaka Mesia anyarirwo. Nĩ ũndũ ũcio mwĩrirei, mũcokerere Ngai, nĩgetha mehia manyu meherio. Thutha wa ũguo mũcoke mũgĩe na mahinda ma gwĩkĩrwo hinya wĩtĩkio-inĩ wanyu umĩte kwĩ Mwathani, na amũtũmĩre Jesũ owe Mesia ũrĩa amwĩrĩire. Nake no mũhaka aikarage kũu igũrũ o kinya hĩndĩ ĩkinye, rĩrĩa maũndũ marĩa mothe Ngai anoiga na tũnua twa anabii ake atheru makahingio. Nĩgũkorwo Musa oigire atĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩakamũtũmĩra mũnabii o ta ũrĩa niĩ andũmire. Mũnabii ũcio agakorwo arĩ ũmwe wa andũ anyu, na nĩmũkamwathĩkagĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa akamwĩra. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, mũndũ o wothe ũtakaigua mũnabii ũcio nĩakaninwo, eherio kũrĩ andũ. Atĩrĩrĩ, anabii othe arĩa maheanire ũhoro kuma o Samueli na arĩa angĩ mokire thutha wake, nĩmarathire ũhoro wa matukũ maya. Inyuĩ-rĩ, mũrĩ ariũ a anabii na mũrĩ a kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai erĩire maithe manyu, rĩrĩa erire Ibrahimu atĩrĩ, nĩngarathima andũ othe a thĩ, hũthĩrĩte mũndũ wa rũciaro rwaku. Ngai nĩariũkirie ndungata yake, akĩmĩtũma kũrĩ inyuĩ mbere, nĩgetha ĩmũrathime na ĩtũme inyuothe mũgarũrũke mũtigane na waganu wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 8. Icokia, Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Mwathani o we Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Riri waku-rĩ, ũkinyĩte o igũrũ matu-inĩ. Ndĩyũragia atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ we kĩ nĩguo ũikarage ũkĩmwĩciragia? Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ akĩrĩ kĩ tondũ ũmũrũmbũyagia? Icokia, Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Nĩ amu we ũmũmbĩte ũguo atĩ no hanini atigairie ahaanane tawe mwene, ona ũkamũhumba thũmbĩ ya riri na ya gĩtĩĩo mũtwe wake. Nĩ ũmũthurĩte ũkamũhe wathani igũrũ rĩa indo ciothe iria we ũmbĩte, ũgakĩiga indo ciothe o nyarĩrĩ-inĩ ciake. Icokia, Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Ng'ondu ciothe ona ng'ombe, nyamũ ciothe cia gĩthaka, nyoni cia rĩera-inĩ, thamaki cia iria-inĩ, ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgeragĩra kũu iria-inĩ thĩinĩ. Icokia, Mwathani witũ, rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahotanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Aleluya, aleluya. Gũthoma
injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 24, 35 nginya 48. Arutwo acio erĩ a Yesu makĩheana ũrĩa gwekĩkĩte njĩra-inĩ na ũrĩa mamenyire Mwathani rĩrĩa enyũrire mũgate. O hĩndĩ ĩyo materetaga ũhoro ũcio, Yesu we mwene agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmeera atĩrĩ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Nao makĩmaka mũno tondũ meciragia atĩ nĩ ngoma monaga. Nake akĩmeera atĩrĩ, mwamaka nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte mũgĩe na nganja icio mwĩnacio? Ta rorai moko makwa na magũrũ muone atĩ nĩ niĩ. Hutiai mwĩtĩkie, nĩ ũndũ ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ na mahĩndĩ ta ũrĩa mũrona ndĩ nacio. Na rĩrĩ, arĩkia kuuga ũguo, akĩmonia moko make na magũrũ. No matigana kũmwĩtĩkia nĩ ũrĩa makenete na makagega. Nake agĩkĩmoria atĩrĩ, mwĩna kĩndũ gĩa kũrĩa gũkũ? Nao makĩmũnengera gĩcunjĩ gĩa thamaki gĩkĩruge, nake agĩkĩrĩa makĩonaga. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, maũndũ maya nĩmo ndĩramũheaga ũhoro wamo rĩrĩa ndĩratũũranagia na inyuĩ. Maũndũ mothe mangoniĩ marĩa maandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na thĩinĩ wa Thaburi no mũhaka mangĩrahingire. O hĩndĩ ĩyo akĩhingũra meciria mao nĩguo mamenye maandĩko. Agĩkĩmeera atĩrĩ, ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũyũ: Kristo no mũhaka aherithio, na no mũhaka ariũke kuuma kũrĩ akuũ mũthenya wa gatatũ. Ningĩ no mũhaka ũhoro wa kwĩrira na kuoherwo mehia ũhunjĩrio andũ a ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake, wambĩrĩirie Jerusalem. Inyuĩ mũrĩ aira a maũndũ macio. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩra ũrĩa Yesu ambĩrĩirie gũkũ thĩ nĩ wathire na mbere kũgerera kũrĩ arutwo ake, na no ũthiaga na mbere nginyagia ũmũthĩ. Ũhotani ũrĩa wonekanire nĩ ũndũ wa ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo no ũciaraga maciaro ma ũhonokio, kũhonio, kuoherwo mehia na gũkinyanĩra gwa ciĩranĩro cia Ngai. Nĩma, Yesu Kristo nĩwe wakinyanĩirie mũbango wa Ngai wa gũtũhonokia, agĩgĩthondeka kĩrĩkanĩro kĩerũ na ithuĩ, na tũrĩ aira a maũndũ maya. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no ũmathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.